maritũ mũno Nairobi, nĩ ũndũ Nairobi mũndũ ndakĩrĩ na kamũgũnda gake akũrĩma. Ti ta mũndũ wĩ gĩcagi-inĩ. Mũndũ wĩ gĩcagi-inĩ nĩ agũgĩthiĩ mũgũnda arĩme, agĩkiuga akĩrĩ na gĩtũngũrũ na tũmarigũ, ndangĩhũta. But poverty ya gũkũ mĩciĩ-inĩ is very abject and very indignifying, na nĩkĩo ũrona watukania mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ho, na nĩ ĩkonainie na maũndũ mau makonainie na cost of living. Maica nĩ makoretwo marĩ maritũ, na the fact atĩ imwana iria ciarũrũnganaga kũgeria kũria thirikari ĩthondeke maũndũ ma uchumi wegega nĩgetha maica matige gũkorwo maritũ mũno, nĩ matuĩkire infiltrated nĩ goons. Goons icio, nĩ ũndũ nĩ twaiguire ũhoro wacio na tũkĩigua angĩ ma organizĩtwo nĩ politicians, na tũkĩrwo nĩ marĩhagwo nĩgetha mathiĩ ma infiltrate protest icio. Angĩ makagũrĩrwo njohi kana makaheo mbia na magatransportwo, na makagũrĩrwo equipment cia gũgĩ cause mayhem. Tũtirĩ twaigua kana nĩ macokire makĩ disbandwo, nĩ ũndũ naigua nĩgetha marehwo hamwe hena some element of organization yekirwo, ũyũ akĩrutwo hana, ũyũ akĩrutwo hana, no korwo rĩngĩ nĩ magĩ profilagwo, makerwo nĩ mũndũ ũhana tarĩ mũkora mũkora ũguo, rĩu nĩo mararehwo. Ĩ nĩ ũndũ mũndũ gwĩtĩkĩra kuoya mũtĩ wa icembe kana banga oke Nairobi kũhũra andũ arĩa arũrũngani arĩa mararũrũngana nĩ ũndũ wa mateta mao gũkorwo rĩngĩ matirathikĩrĩrio kana kwaria gũkinyĩria thirikari mateta mao, na ona mũndũ ũcio no mũhutu onake ũcio ũraneo mũtĩ wa icembe, no nginya angĩkorwo nĩ mũndũ either atarĩ na kaũgĩ fulani, ena korimũ gatarĩ korimũ ka mwanya, kana agĩkorwo nĩ akumĩtie mbeca mũno. Rĩu wacoka kũmarehe hamwe na ithuĩ ndũgũkĩmahe instructions, na rĩngĩ nĩ ũkĩrire thigari cia borithi, rĩngĩ marekererio, nĩ ũndũ nĩ twakĩonaga angĩ makĩrũrũngana na borithi. Mũndũ ta ũcio angĩcoka athi age mbia, nĩ ũndũ rĩu gũtikĩrĩ na mĩrũrũngano, koguo mũndũ ũrĩa ũramũheaga mbeca ndakũmũhe mbeca anymore, na nĩ amenyerire kũheo mbeca goka kũhũra andũ Nairobi. Na rĩrĩa marahũra andũ Nairobi, nĩ mararora makona ũgitĩri haha ti mũingĩ mũno gũkĩra harĩa. Na haha street ĩno ĩtarĩ na ũgitĩri mũingĩ ĩna indo twahũrire tũkĩiya na nĩ twendire indo icio tũkĩona mbia nyingĩ. Nĩkĩ gĩkũgira rũciũ manyitane rĩngĩ macoke kũrĩa monire kũrĩ na weaknesses na gaps cia ũgitĩri? Nĩ megũcoka. Nĩ magũcoka, ĩ nĩ ũndũ nĩ mahũta, nĩ maramenyerete kũheo mbia. Na ningĩ kĩndũ gĩa kerĩ, nĩ gũkoretwo na normalization ya violence, nĩ ũndũ kũringana na mĩrũrũngano ĩyo yothe na response ya ĩrĩa yarĩ ho kuma kũrĩ a section ya borithi, nĩ ti borithi yothe, na goons aya na imwana ici nao ona response yao ya protesters, bũrũri ũyũ nĩ ũgĩte na normalization ya violence, na especially mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andũ magetĩkĩra gũtũmĩra hinya na violence ĩgatuĩka nĩ kĩndũ normal. Ĩĩ, nĩkĩo ũrona rĩu andũ nĩ guoya ũrĩa ũrarĩ ho na sensitivity ĩrĩa ĩrarĩ ho, andũ nĩ matuĩkĩte desensitized from violence rĩu. Koguo rĩu nĩkĩo ũrona kũiya, kũhũrana, gũtunyana, kũragana ti ũndũ mũnene, nĩ ũndũ we ũrarĩ street-inĩ, ũrona mũndũ waku nĩ ahũrwo rithathi, nĩ oragwo. Haya, nawe mũrathi mũrahũra mũndũ, mũramũraga kana mũramũtunya nduthi, mũracina. There is a lot of orientation of our society into violence. That culture of violence is beginning to emerge and is very dangerous as we head towards elections. Alright. Ĩni. Andũ aingĩ arĩa maratuĩka atĩ kana ũrĩa ũkorwo ũyũ ũroka rĩ, kũratuĩka mĩkora ĩyo ĩra pretend nĩ tarĩ content creators gũkũ barabara-inĩ. Nĩ ũthiaga ũguo ũkona andũ marahũra mbica, mareka atĩa, magĩetha content, magacoka rĩu magagĩka ũrĩa marakĩenda, okorwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, okorwo nĩ gũtunya andũ. Rĩu tũkũ balance atĩa kũmenya andũ arĩa genuine, arĩa mararuta wĩra wa content creation, tondũ rĩngĩ no njĩra ya kwĩyethera ũboco, na mĩkora ĩno yũkĩte? No nginya thirikari ya Nairobi County Government ĩna role nene mũno, nĩ ũndũ ndĩna ma there must be a licensing process ya acio mara content creators, kana gũkorwo akorwo gũtirĩ na licensing, then gũgĩkorwo na njĩra ya kũmenyithia thirikari ya kanjũ kana ona thirikari ya borithi Atĩ ithuĩ twĩ content creators, nĩ tũgakorwo hana tũgĩka content itũ nĩgetha thirikari ihote kũmagitĩra onao, nĩ ũndũ content creators especially, nĩ ũndũ nĩ imwana citũ na nĩ imwana cirageria kwĩyethera ũboco ta ũguo wauga, na nĩ tũkũma encourage, nĩ ũndũ the other option nĩ njĩra icio cia wĩkinaĩ. No nginya tũmagitĩre. Koguo nĩ wega rĩngĩ kũmenyithia borithi kana thirikari ya county government atĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ area fulani tũgĩka content creation, nĩgetha borithi na thirikari ihote kũmagitĩra na nĩgetha ihote gũ separate acio na aya angĩ mareka wĩkinaĩ. Na ningĩ mũno makĩria no wega thirikari gũkorwo ĩkĩ engage na raia, nĩgetha raia nĩo makorwo marĩ na information ĩno, nĩo makorwo moĩ andũ aya marahũrana Nairobi, makorwo maumĩte mĩciĩ-inĩ yao, nĩ moĩkaine nĩ arĩkũ, nĩ moĩkaine nĩ ũndũ maumire mĩciĩ-inĩ yao, itũra-inĩ fulani, itũra rĩu rĩna cibũ, rĩna athuri a itũra, kwĩna nyumba kumi, kwĩna community policing kũu, na mena a lot of information mangĩhota gũteithia borithi nayo, nĩgetha borithi mahote kũrehe ũgitĩri mũnene Nairobi. Borithi matingĩhota kũruta wĩra marĩ wika. They rely on our goodwill a lot, nĩ ũndũ ona ũngĩgĩkorwo na thigari 200,000, tũtiũĩ borithi Kenya nĩ cigana, tũtigũkĩenda kwaria ũhoro ũcio, na maracunga andũ mirioni hakuhĩ 55 kana tuge 60,000, 60 million, Million. 60 million Kenyans matingĩkorwo everywhere at the same time. Koguo nĩkĩo ona ithuĩ no nginya tũkorwo tũrĩ na role itũ ithuĩ ta Kenyans, kũgeria gũteithĩrĩria borithi, nĩgetha ũndũ ta ũcio woneka, borithi matũhe namba cia kũhũra, tũmere mĩkora ĩrahũra andũ nĩ yoneka handũ fulani, na borithi no mahote kũ react in a way ĩkũhe andũ confidence, nĩgetha metĩkĩre kwendelea kũ report. Na imwana ona ta icio ciĩna cireka content creation, nĩwamenya nĩo marathũkĩrio rĩtwa, nĩ ũndũ rũciũ niĩ ndingĩgĩtĩkĩra kwĩrwo ndũgame hau hũrwo mbica na ndiramenya kana nĩ content creator kana nĩ Kana nĩ photographer mũkora. kana nĩ mũici. Rĩu no nginya nao magerie gũteithĩrĩria thirikari na magĩe na cikaro na thirikari, nĩgetha thirikari mabangane ta ũrĩa andũ a nduthi mekire kahinda keho, rĩrĩa gwatuĩkire andũ nĩ maraiywo mũno thimũ, nĩ andũ makuanĩte na nduthi, nĩ gũthiaga borithi makanyitanĩra na andũ acio a nduthi, makarĩkanĩra stage ĩno ĩna nduthi fulani, na cikaheo namba, makamakĩrwo mũndũ stage yake. Something like that can happen. Thirikari no hote kũ reorganize sector ĩyo wega, manyitanĩre na, for instance, State Department for Youth Affairs, nĩ ũndũ ĩna jukumu ĩyo, mabange imwana icio wega, nĩgetha livelihood yao ndĩkore. Alright. Ĩni. Rĩu tũgĩetagĩrĩra tũrĩkinya hau ha atĩ borithi nĩ maheana namba mũndũ angĩhũra, nĩ maingĩrĩra, nĩ mathondeka strategy ciao iria cigũteithĩrĩria kũnyihia ũgitĩri, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Rĩu mũkenya nake ũrĩa wĩ Nairobi rĩ, abatiĩ nĩ gwĩka atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Ihinda-inĩ rĩrĩ mũndũ no nginya emenyerere mũno. Angĩkorwo we wĩ wa gũthiĩ ũkĩaragia na thimũ Nairobi, nĩ wakĩmenya ti kwega, no nginya mũndũ akĩmenyerere thimũ yake. Wega nĩ atĩ angĩkorwo no nginya woe thimũ, mũndũ nĩ kaba aingĩre kamũkawa handũ, woere thimũ hau kana ũhũrĩre thimũ ũikarĩte thĩ ũkĩnyuaga gĩkombe gĩa cai, nĩ ũndũ ndũngĩkĩingĩra mũkawa ũhũre thimũ ciaku ũcoke ũkiume na ndũnamatigĩra kĩndũ. Kana angĩkorwo wĩna ngari, ũhũre thimũ yaku wambatĩtie icicio cia ngari. Angĩkorwo wĩ matatũ-inĩ, o nĩ taguo, ũhinge icicio ũkĩhũraga thimũ. Nĩ kũrĩ aici aya angĩ marahuhĩrĩria andũ ndawa ngari-inĩ, kana angĩ marakorwo mariganĩtie nawe ũkĩrora M-Pesa especially. Nĩndĩraigua nginya matatũ-inĩ gũgĩtuĩka atĩ warĩha na M-Pesa, nĩ kũrĩ matatũ, nĩ ũndũ nĩ marona balance yaku. Ndĩraigua atĩ nĩ marahota kuona balance ya mũndũ atũma. I don't know how true that is. No ndũ rĩu rĩngĩ warĩha rĩ, makwĩraga nĩ message, na rĩu wonania message rĩ, Akona no andũ balance. ĩhitha balance ĩrĩa ĩtigarĩte. Arĩkia kuona balance, magacoka makabangana na andũ angĩ me ngari-inĩ ĩyo na nja wa ngari, nĩgetha harĩa ũkũigĩrwo, magoka magatua atĩ mũndũ atĩ nĩ agũithia gĩbeti kana nĩ eka kaũndũ hakagĩa na gĩcanjama, makauga nĩ wamaiya mbia, na nĩ makona waingĩra M-Pesa-inĩ na nĩ maramenya mbeca weĩkĩrĩra thimũ-inĩ. Magakwĩra, "Tuonie, rehe thimũ, ĩkĩra password." Wekĩra password, magagũtunya thimũ na makaingĩra ngari, kana magakũhũra na magakũingĩria ngari-inĩ. Kwĩna angĩ ndaigua marathiĩ manyitĩte kĩoro gĩa kũmakia andũ. Nakĩo ũrĩa kwarĩ tene Nairobi ya tene. Na street family ndakĩigua nacio nĩ icokete Nairobi. Na ngwĩciria nĩkĩo kũrarĩ na ngahĩha ici cia impeachment ya governor, makiuga hena maũndũ matarathiĩ na mbere wega Nairobi. Rĩu nĩ wega mũndũ kwĩmenyerera mũno makĩria. Angĩkorwo ngari yaku nĩ yathũkĩra harĩa yathũkĩra, nĩ wega mũno gũkorwo wĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo, ũhinge icicio, wĩrokere thĩiniĩ. Akorwo nĩ ũgwĩta borithi kana break down, ũmete ũrĩ thĩinĩ wa ngari, ndũkarũgame nja. Andũ acio marorũra na nduthi, magetua nĩ gũgũteithia maragũteithia, kana ngari yaku nĩ gũbatara maguta tũkũgĩrĩre. Makona thimũ nĩ ĩrĩkũ matuĩka interested nayo, wa kerĩ agoka akagũtha thimũ. Ona arĩa maroka gwĩtua nĩ gũgũteithia maragũteithia, ingĩ ao nĩ mĩkora. Koguo Nairobi nĩ wega, angĩkorwo ndũrĩ na kĩrĩa kĩrakũrehe Nairobi, wega no gũ keep off Nairobi. Nairobi ĩna maũndũ maingĩ mũno. Thikũ ici mitaa nĩ ĩkũrĩte mũno atĩ kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩhota kwĩĩkĩra na kũu, ũngĩhota gwĩka na kũu, tigana na Nairobi. Nairobi ĩna maũndũ mayo matarĩ mega nginya borithi makinye handũ mahote kũramata ũgitĩri wega, na nĩ njũĩ nĩ marageria na nĩ gũkũhotekeka. Alright. Issue ĩno wagweta ya ciana iria ciũrũraga gũkũ mataũni-inĩ, street families, ĩyo nayo ĩkũndirwo nayo atĩa, tondũ angĩkorwo rĩu nĩ yambĩtie kuongerereka? Thirikari rĩrĩa kwarĩ na thĩna wa street families mũno, thirikari, he honge igĩrĩ ithatũ cia thirikari ci concerned mũno na maũndũ maya ma street families. Ĩmwe yao nĩ the National Council for Children Services, ya kerĩ nĩ the State Directorate for, oh, actually nĩ Directorate for Children Services, ya initially yarĩ State Department, and then nĩ kũrĩ na the Street Children Trust Fund. Acio institution icio ithatũ nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩheana kĩhonia, na of course Nairobi City County is very important, nĩgetha mahote gũkorwo makĩheana kĩhonia kĩa maũndũ maya. Ciana ici gũkorwo cikiumĩra na street families gũkorwo ikiumĩra nĩ kuga there is a gap somewhere, there is something that is not working, nĩ ũndũ matirarĩ kuo before. Either the cost of living has become so high, a lot of them matingĩhota ku afford their own livelihood, kana alternatively, there are certain things that were working that are not working now, nĩ ũndũ matirarĩ kuo, nĩ mareherete. Nĩ thirikari ĩcũranie kũgerera kũrĩ honge icio ithatũ twaria ũhoro wacio, ma understand kĩrĩa magwĩka. Initially kĩrĩa gwekĩtwo nĩ mekĩte nyamũ ĩno ĩtagwo audit ya street families, ĩtongoretio nĩ the Street Children Trust Fund, na ngwĩciria ĩkorwo ĩhendetwo nĩ my good friend Mary Wambui wa ũrĩa twetaga First Lady. Na Mary Wambui ngwĩciria nĩwe chair lady wa the street Families Trust Fund. Nĩ mekĩte audit ya ciana ici ciothe, nĩ ciamenyekaga nĩ irĩkũ, na ingĩ cigatwarwo kũrĩ, magatwarwo kũrĩ thirikari, ĩga come up na nyamũ ĩno metaga cash transfer fund. Nĩ kwarĩ na OVC cash transfer ya manĩnjagwo either nĩ directorate ya ciana na honge ingĩ cia thirikari, nĩgetha we ũkoya ciana cigana ũna ũgaikara nacio, thirikari ĩga transfer mbeca kũrĩ we cia gũteithia ciana icio, nĩ ũndũ thirikari nĩ yendaga kweheria children homes, gũtigare tu rescue centers iria atĩ mwana no oyũ atwarwo hau gwa kahinda kanini, acoke either etherwo a na family yake, kana anengerwo family ĩngĩ kũhota kũmũrora, kana any of the relatives arĩa mangĩkorwo marĩ ho, no thirikari ĩgateithia through nyamũ ĩrĩa metaga OVC cash transfer. Ndiũĩ kana OVC cash transfer bado ĩrĩ o kuo, no nĩ tũrona ciana nĩ cianjĩtie gũcoka. Yeah. Thank you mũno mũno mũno, Mr. Muraya, nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twakorwo twĩ nawe hamwe tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Ndenda ngũhe kanya gaka uge ciugo ciaku cia mũico na njĩra nguhĩ. Ona ndiũĩ nĩ ciugo irĩkũ ingĩheana, nĩ ũndũ maũndũ ma Jubaland forces, it's a dicey, delicate diplomatic or foreign relations issue between Kenya and Somalia that has a lot of interest from other countries. I know bũrũri ndũ respondete ũrĩa tũngĩkenda ma respond, but ndĩna wĩtĩkio thĩinĩ wakwa atĩ thirikari nĩ ĩra understand maũndũ mau mothe na nĩ ĩramenya ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka, na nĩ ĩgwĩka guo kahinda karĩa kagĩrĩire. But nĩ wega tũrore mũno matikae kwanjia gwĩka violation ya human rights cia Wakenya na maũndũ ta mau ma gũkorwo atĩ kwĩ mũndũ ũkuĩte kana ũndũ ta ũcio. Hau nĩho.